Divine Television Network USA is the best place to be. All right, muthikiriria ona mwiroreri wa Divine Television Network USA, this is the place of hope. Netukageithia haria thogikorwo ri we mwega thina yothe haria yaruma haria hothe maratwamukira nitwacokia gathomo makiria ni undu wa kwenda Divine Television Network DTN TV. Ha tugaga ni place of hope, tukaga gukwa mwihoko gucokia hinya ona ningi kirigiriro. Na muthenya wa muthi ni Saturday njega muno makiria getukinyaneria twina ndagitari, twina mutarani, twina ndungata ya Ngai, ni twina muthenya wa muthi niwe tukorwo tugitherania maundu ma nake na tiongi ni Reverend Dr. Monica Munga na ningeto Kongo ya Mswahili gagikwira welcome to the show. Onawe karibu sana. Thank you very much. Thini wa show itamwe wa muthi kupachirira muturire na no tukuthite wega taking care of life, taking care of our lives. Yes. Ura tuikaraga Ini. ura tu interminglaga na andu aria angi Yes. no tukagotiga ati twarungaga muno makiria muturire oni mukuhe muno ndukire muthikiriria kuria ukoretwo ukiri kime ku giothe na munyite ugeni. Thank you very much. Na no rathie wega Yes. mwire tucio ndira muima mak oka ndirona ni arageria muno Eni. Ngai akurathime na murathimanĩrie nake. Thank you. Mwirore wa Divine Television Network thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre ndia kũgeithia wiki yaku ndĩreciria nĩ ĩkoretwo ĩ njega. Nĩonania yakwa ĩthakarĩte wanyona ũguo thiĩte ng'ongo na ng'ongo na ugakorerera ati utungata ni wĩingĩhire wa family kuhoera family family imwe turari kuhoera na gukungurika Ngai nĩamonete nĩamonereirie maundu mega family yao maraikaraga tondu ciana itathukumaga umenye maundu ni makirituhire muthuri aturaga heagwo ciĩbarũa na aruta wĩra wake wa ciĩbarũa akaimwo na heo kĩbarũa kĩa 200 gĩa gũtega ĩtagwo huko agacoka ni undu wa uria riwa riake riahoreirio utheri wake tawa wake wahoririo ni mundu na haria nduma-ini muthuri ucio akarega kurihwo mbia icio na tinda agitega huko Maria cia mau Meri na andu tacio no tukirakimateithia na wisdom ya Ngai tukamahoera na ni mathiete wega muno. Ndiracokire kuo ndiracoka ndirakora ati mwanake wake riu arugametie nyumba hau agaka nyumba kirorerwa na kutiramenyekaga kurari mari andu anyarare muno maundu macio mandu kunyararana na gukorwa andu acio matirathie na njira njega ni mameretie kana ni marehete kihumo gitari kiega thiini wa andu na nikio ndoka nikio tuoka muthenya wa muthi muthikiriria na mwiroreri witu wa Divine Television Network tukwira guku no kuo ngiona maundu ta mau na no kuo ngiigua horo uri uraigua muthenya wa umuthi twiraga andu muhundu cararuku ukamenyaga uhoro wothe andu aria matoi cararuku ni ciraruku cararuku ni kumaanisha ya kwamba ni ukweli mtupu ni kinaga ubaga cararuku kinaganaga kinaganaga alright rikito kanaga thiri ndagitari tukari kurigita riri yes tondu we ndagitari wa divinity in divinity so in terms of divining or the divine connection we're not a Divine Television Network na tuna a doctor who has a doctorate in divinity. Yes. Watu basemaga twara natia matwara no uguo ikeiga riguri tukani gutwarie riri tukwa tukiari horo wa disconnection wameta nage kuyu wameta nyamukano gatagati ka ciari na ciana na ciari rumwe wa matwatwari gatagati ka ciana na aciana ati ciana itirona na roheni mucii ati ciana icemanagia mucii hindi ya mathiko ma muciari kana umwe wao ona ni kwaga guka tondu ndatire kiyori horo ucio tondenda kuona muru wa nyina kana mwari wa nyina na ciana icireretwo wega ci hamwe ni haharathi hagakinya gatukateru ciana ni ciahugukanira
ati gutire mwana ongenda kuona ungi ruheni no horo ucio no uhoragiria mwana kimuri wake kana kimuri kiu nduma-ini gikahora tondu ngucanio no urona ya andu mamena-ini nikio gigutuma mundu athie ore tondu muri ukura ndagitungaga wa ndugu hatire mwana no mwe thiini wa family me ndugu andu othe maikaraga uguo na especially family iria cigayanukitio ni aciari ao nie ciana iria nduite gwitu ni araika na cio ciana iria itutwo kwa baba wanyu ni araika wanyita uguo nie ndingienda aria njiarite gwitu mage kuona wega uguo ndi mabaitagira ona no urugamio githomo we nigetha wi thutha waku athie na mbere hatred iyo ya ciana kurerwo na that kind of hatred kwa thirikari igiri kwira thirikari rathana kwira thirikari ya mami na kwira thirikari ya baba na kwira kiugaga muno ne kaiguika kwira kiugaga muno makiri ni in power na muciari wa mutumia tondu niwe ndereba ni nguikara ngimukumithagia muno muciari wa mutumia to muciari wa mutumia gutire mwana wakuire mieri 11 no ri ungi ugikua mieri 9 othe wakuire mieri 9 no kimaciara othe na moimire ndaini ya kana umatuite ku ni tukwenda gutigithurana ciana tondu ciana ni ikoragwo ikihota kuiguithania rira maundu mathuka ni maikaraga magetana no riu hangikorwo hena nyamukano gutire mundu ngihota gwita uri ungi na koguo mucio uyu thiaga o hwererekeire ugathie uthirite tondu hatire mwana ungiaririo uri ungi amwire let us not do that uguo muracokaniria na mamiti wega kugiaga na ati nyukwari I mean nyukwa ndage kuhimbiirie thi na mbere gwika maundu manyu ni njeheriai ndari wanyu riria ndari munini thaici ni ndire wanyu na ngikorwo mostly he umwe wina wira mwega na kiori ungi ndari wira mwega na gukorwo kwina bahati njuru muno akorwo ria wina wira mwega atwitwo kwa nyina uhoro ucio ni urarehe nyamukano nene muno gatagati ka family ino mukanaga atiriri ni ta guka mwakire mugituranira ku nyumba muturage ku nyumba gutire mundu we mundu na gutire mundu wina background ya mundu na mutireretwo na background imwe tondu korwo mureretwo na background imwe ni mungira sympathize with one another no riu mami oiga we muru ona nie ngathie na rwimbo we muru gatombereria hariri hamurerere yes haha ukorwo hena riri hena ciana imwe thomu tondu ciana ona ciagiciarwo ungindu kigananaga kuri mundu uingiragia githomo kuri mundu unginaka ni D ni ahitukwo ni gaka ahitukwo ni kangi na niwe wina uko thutha mwana ucio ri githomo kana differences ya educational backgrounds kana educational levels cita levels iri ni irarehe njatukano ya ciana nene muno tondu mwana uyu arerwa ni nyina atiriri ni ndikwenda wikare ndakirimutangania ngani uyu arerwa ndagaikare takirimutake ri hau narigwa nako ndari hau ni arimenya nginya nyina ni uyu ni kirimu hindi ria mari ndifa kindu kinini uguo ni ndikwenda urimu ucio waku erigiriire ona nikio gietumire ndukanahituke ciana ici ni ciagiriire ni kumenya githomo giakwa na mbia ciakwa itiagiriire ni gututenganisha ithuĩ twĩ thakame ĩmwe na kana he mwanake wahikirwo nake onake no wa thakame ĩyo tondu nyina wao ni uyu ni umwe atire manyina meri utiguricirwo ni manyina meri rurira rwarengirwo ota rwake ruria rwarengirwo hari nyina uguo na nyina ri niwe uga mwana ni wao na he muiritu emwe wathekagia muno akanjira atiriri tukiaria uguo uhoro wa muturire ni uri okanyonia baba ari niwe ngeta baba no twaragia uhoro wa ministry uria ukanyonia niwe baba ucio niwe ngeta baba ungirora uguo andu au hena ngwataniro ya muthemba na nyina wa mwana niwe wagirire ni guteithurana thina uyu mwana uria wonaga na mwana uria utonaga amatue kindu kimwe twari na mother in law rimwe ta ndamwita mother in love
na nĩ ahurũkire arohurũka ũhoro no akiraga ageta ciana ciake mũcemanio nĩ ametagwo December kũrĩanĩra nake na meraga atĩrĩrĩ mwana ũrĩa ũheaga na mwana ũrĩa ũtaheaga acio nĩ ciana ciakwa tondu ni no ngorwo ngimenya gitumi kiria kigiragia uyu ahe no we nduri na ithaa ria complain ni undu wake ati ng'ani ona tugiuka guku na mitunda no kona kindu nie nie njui gitumi na ciana icio ni ciakwa no mutumia ucio angiakiraga ni kuri andu mangiakuanaga ona tungithie mwana ndangirera maitu kindu na twatua kuruta mbeca akaruta tunini tondu aremirwo ni kugura kindu nigetha rindi ino ya kuruta mang'otore one gya kuruta tondu monere make no manini koguo ri ni ndona twathi ugora thi gucokia thina haria he muciari tondu muciari ri wata mundu gwetwo Wacumbu ni endire timo agitumena tondu timo okaga mbuti iyurite no tondu nake okite na kindu kinene kiria gituma ahororo he muno muci ucio na mugate alright riu ri maitu kona ni akenda mwena o muno tondu ndari agene hindira gwikara ciana ciake nigetha ugicugo cio waiga ati we uheaga na we utaheaga inyothe mwe ciana ciakwa alright ni hinya ni mahinya mataiganaine na ni njona no ende kuhe muno makiria no riu ri in the absence ya ciana icio ri ciana icio ciene ri ni iranyararana ni ndu akuona ni tatangacirite my brother akamena kana kona akaihuriria perception ati nyendagwo tondu ngoragwo Nairobi na kwena ciana cikiri gicagi na mundu ucio mwakinya gwikarania ciugo akimwira konde kendagwo no guikara Nairobi ri nduke ndikira yura ora uikare kuoi ukiendwo riu ri bare gakigia gatagati-ini ga ciana in the absence ya aciari mwana kagea na perception ati ni tondu ndina thina ni magamabuti guku ni magamboga guku no my brother okaga na ngari mucie na maybe aciarirwo thutha waku na aciarirwo thutha wakwa aciari ni mamwendete baba ndeka ekaga guku ataritie ng'ania na nikio kihigitu kinini na hihi mendagwo tondu meni riu mwana ucio ri agakumena we na ndoikira kumena akumena tondu eciragia ni wendetwo kumukira yes he kindu twitaga atiriri he kindu twitaga self esteem ni uru muno kwaga self esteem ni gukimikua ega ndiraikura rime no rukiaria uria rungikienda kwaria self esteem ri ndagithe ti kavalue karia mundu ni value ya mundu heaga ni gitio self esteem ni value iria we wiheaga ya kwiyitikira na no korwo wina low esteem iria wiheaga kirathi kiria we wiheaga kiu nikio kingituma muhitanie na aria me Nairobi na aria me gicagi na wabi umenye kindu kimwe ona muciari uria uguciarite ni mukoragwo na kindu giki twita kiara giki gia gwikira kirore mungithie gwikira kirore nginya muciari ucio warengirwo rurira hari we mwikire kirore mutihanaine gutire mundu wi kirore kihana kiori ongi no cio no obi wa Ngai nacio no obi wa ki Ngai oguo Ngai enda akuonia mundu atia you have your own life to live na ni wagirire ni gukorwo wina self esteem wiyambatirie ngathi yaku wihe ngathi yaku njega wihe ngathi you see wihe ngathi yaku iria njega wi ukoni marigo wendagia wihe ngathi medio kenete ni wira waku Ngai akwaire tiga gutua uramendia tondu ni wagirwo ndungu wa gwika korwo rutaga wira wa koroga ucio niguo wira waku na wira ucio waku ni ugakuhe ngari oroteo angikorwo we mwenyewe ni ukuwitikira no ungikorwo kiuga atiriri ko ndathomithirio tang'ania ona ni ngire Nairobi ko ndekirwo tang'ania those brains tutigane na brain games thina wa muturire uyu umenye ni kuri andu mathomaga na ni anyumba emwe tariu gwitu ri ogere kwa ni ogeiguire my brother akiuga atiriri hindi ya celebration ya doctorate akiuga atiriri mwari wa maitu eki undu giake kia mwanya nie ndaciarirwo mbere yake no niwe wahikire mbere yakwa na kigia ciana
mbere yakwa akihonoka mbere yakwa na niĩ ngĩũka ngĩhonoka thutha wake ngĩcoka ngĩmũhĩtũka ngĩthiĩ ngĩtuĩka pastor ngĩona niĩ rĩu niĩ ndĩ sawa hau nĩ ndamũhota ndĩ sawa nĩ ndamũiga thĩ ũngĩũria Mr. Jam mundu wa mitambo itũ rĩo tũthondekagĩra mitambo no akũhe karũgano tondũ akĩrĩ kũu my brother agĩcoka agĩtuĩka bishop mbere yakwa nĩ ũkĩoĩ mwena wa atumia ũrĩa tũrakoragwo tũrĩ andũ ahinyĩrĩrie ũhoro-inĩ wa gũtuĩka mabishop na niĩ ndĩ wa gĩthomo kĩrĩa kĩambaga gũcunga nĩ ũkinyĩte bishop kana kĩ ona Ngai arogocwo nĩ ndagĩtarĩ so my brother akiuga atĩ niĩ rĩrĩa ndĩroire gĩtĩ kĩa bishop ngĩmenya mũndũ ũyũ wa kĩũndũ gĩake nĩ ndamũhota rĩu aikarĩte tarĩ gũthimĩra arathimĩra ati gũthimĩra arathimĩra aracokire aroka arahĩtũka arandiga mairo 100 ndĩramuona mbere yakwa mũndũ ũyũ nĩ arĩ kĩũndũ gĩake thĩinĩ wa family o mũndũ nĩ akoragwo na kĩũndũ gĩake nĩ kũrĩ mwana ũciaragwo akohĩga gũkĩra ũrĩa mũkũrũ na kũu ti kuga atĩ ndũrĩ na destiny apana na tũtiagĩrĩire nĩ entertain tondũ ithuĩ no tũhote gũthondekana na gũkĩra aciari itũ no nyone ũgĩthiĩ ũru ngwĩre kĩburo he andũ ũtarothiĩ wega no mami no aremwe nĩ gũtũbuata mũno anoge ngoro na thiĩ na mbere kwaria maũndũ makoria kĩmũrĩ gitũ na kũu nduma-inĩ but angĩkorwo tũiguithanĩtie ona ingĩgĩkũbucia kono mbeca ũrenda cia gwĩka ũndũ. Absolutely, the buck stops with the parents niguo turakionaga to nabate kuria ciana ciake together so ndato gucokereria ri turia tapo tuikerie ri mwerekeri witu aratwira tuikerie unyuaga gatubia ni nyuaga gatubia atumai tuhiyo gatubia kinyu gatubia tugucokereria ri turenda kwari horo wa disconnection yo ino still katatine ga ciana gatukaturania hihi undu ni uroka andũ marikia kũhikania na marikia kũhika mũcemo toka tukiaria tugicokereria twina Reverend Monica Monga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre na koguo tukĩrĩ maũndũ macio once we are back turari horo wa the disconnection gatagatĩ-inĩ ga ciana kana nyamũkano gatagatĩ-inĩ ga ciana turagicokereria oro rĩu ndũgetikĩre gũthiĩ na mũtambo ũcio wa Divine Television Network DTN TV USA, a place of hope. We shall be back in a moment. Divine Television Network USA is the best place to be. Absolutely. Ne Divine Television Network, we are back to the show. Na turari horo begie the disconnection kana nyamukano gatagati-inĩ ga ciana ithiriretwo hamwe igacoka ciathi kugimagimara ũguo ikanjia tumatharau tu tugaciara rumena na finally cigatuĩka strangers in the same roof na motorenda kwaria tugerie utigirira ati twa lai ciana icio together na twakiona ati the back stops with the parents na tucoka tukatwari ndatwari horo igie riri Reverend yes andu ni moka mahikania tondere twega muno na my brother my sisters wega twahikania twahikania ri ndwakigia muci yes ndiakigia mutumia na we ndwakigia muthuri atumia turahikia na athuri maratuhikia ri ni maratuma ciana irareretwo hamwe igatuĩka thu na niki no matume na no magĩkorwo nĩo source tondũ mũndũ warehe kwanyu introduction yaku nĩyo ĩkũmatwarithia either in a good relationship kana in a bad relationship hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe ũgacokia esteem yaku thĩ totally kũu atĩ mũirĩtu ũrĩa wakorwo kũu kana mwanake ũrĩa wakorwo kũu ndangĩtia kĩndũ gwaku ũtarĩ kuo ndangĩheo kĩndũ gwaku ũtarĩ kuo nake mũirĩtu wanyu ndangĩheo warehwo gĩtĩo ekũingĩra kũu ta orĩrĩa gũtararĩ na mũndũ ũhoro ũcio wa introduction nĩyo ndĩraria ũhoro wayo atĩ wona mũtumia waku oka maragĩrio separately okorwo nĩ mũtumia waku ũkamwĩra niĩ nĩ niĩ ũhikĩire
ti mwari wa maitũ na ti mami no we mwana gatagati-inĩ ka family ĩno koguo rĩ uhe my brother gĩtĩo uhe my sister gĩtĩo na ndikenda kũigua atĩ nĩ mũranegenania tondũ mũkũrutania kĩniĩ nĩ niĩ ngũrehete nacio tũciaranĩirwo nao ĩyo nĩ thakame we na we mũtumia wakwa ũguo ũheane gĩtĩo nao ũtigane nake tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmarĩria me hamwe ũthiĩ kũrĩ arĩa maciaranĩirwo nao ũmarĩrie ũmenie ndĩramũreheire mũndũ mũgeni tũtareretwo nake nĩ ndahoya mũmũhe gĩtĩo tiga kũingĩra ũthiĩte woete ngirathi na ikombe nĩ kwa my brother ũrĩa rĩu kũrarĩ njũrio nĩ wega gũtũma mũtumia ũcio ndagathũke ngoro none ena right yake thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kũngĩaga ũhoro ta ũcio ndĩrenda gũkwĩra ũciaraga nyamũ kana to ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mwanake agathĩnjĩre harĩa mũrango-inĩ gĩti-inĩ na rũciũ rũrũ rũrakĩa nĩ gũgũka kĩrĩa ũthoni kũu na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũmwĩra tiga gũthĩnja nĩ ũreka ũru why tondũ wa rũmena rũrũ rũtarĩ na mawatho na ndĩrathiĩ ũngĩcokaga kũrĩa kwĩ mũciari tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaciaragwo niĩ ingĩatũmirwo nĩ mami na mũruna wakwe haha atĩ ũrĩa mbwatĩte ona ndikũmnyitĩte mwĩregĩra aigua nĩ niĩ ndatũmwo egũkĩra we mwenyewe na speed athiĩ agĩre nake ũcio ũngĩ wĩ thutha wake ona nĩwe wateng'era makamuma thutha megũthiĩ moke na indo icio o marĩerĩ na makenete gĩtĩo kiumaga hau kuonia atĩrĩrĩ gũtirĩ wa nda na gũtirĩ wa mũgongo mwana ũrĩa mũgĩ ũthiaga kũrĩ andũ genius ta rĩu my son he mwana ũmwe arĩ na nĩ wa gatatũ mwana ũcio no rĩa mwana rĩngĩ athiaga akarwara agaikara nyũmba agacoka koima na nyũmba agathiĩ gwĩka kĩgeranio athiaga agatuĩka ona namba ĩmwe atiga andũ arĩa angĩ othe matũraga mathiaga cukuru agoka mahĩtũka atuĩka namba ĩmwe ĩyo nĩ genius ena mũrũ wa nyina angĩ mangĩtagwo kĩrimũ mbere yake matirĩ hĩndĩ makaiguithania ũguo o mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyithio nĩ nyina ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na weakness yake na ũgĩ wake wa ũndũire so no nginya tũtĩkĩranĩre care na twendane oro ũguo tũhana mũciari nĩwe wanjagia mũthingi wa relationship good relationship in the family nĩwe wonanagia konania ũyũ mũthũkũmu no ũyũ ũtathũkũmĩte mũthenya ũyũ ũtathũkũmĩte nĩ arĩ thũkũma ona nĩwe rũciũ ũgakũiga akanina kiburi kĩrĩa ĩmwĩtĩo ũrĩa wĩna mũndũ ũyũ akaũgũithia I don't know what happened atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ndũme my son mũthoni hau I mean no ndũme mũthoni my son hau na ndangĩũkĩra eke ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa arahe mũkũrũ wake no ũhoro ũcio wothe umanĩte na mawonje ma nyina nĩ kũrabatarania mũndũ ũrarahũka ambĩrĩrie kuonania atĩ gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ndĩ mũciĩ waku githĩ ndwahikania ndĩũtĩe na njĩkĩra mũhaka angĩkorwo ndĩ na ibataro ndiũka kũrĩ we direct njigĩte mũtumia waku hau na kũu ti kuo gwathwo ĩyo nĩ respect wĩra my brother nyuma na bata nake he ũndũ ndĩrenda tũrĩkanĩre nake ũke cia mũciĩ ti gũtinda atĩ mũgĩkĩanĩrĩra ũkĩmwĩre nayo ũgĩthiĩ wĩra mũtumia waku my sister nĩ arenda 50 no ti kuoyo ũmũnete icio nĩ ciũkaga ikarehe rũthũro gatagatĩ karĩa mũciaranĩirwo nao completely mũrũ wa maitũ nĩ atũimithirie gĩtĩo kũrĩa no gĩthiĩ ndũngĩheo gatĩ ga gũikarĩra mũrũ wa maitũ nĩ atũimithirie gĩtĩo ona gatubia ndũngĩheo na rĩu angĩkorwo nĩ mũtumia nĩ wakĩmwĩra rĩ ndĩ no ũkĩmwĩre wenda gũteithia your brother nake akwĩre ona ndĩ nake no kana nĩ ndĩragũtirie mbia tondũ mĩmira njandũrĩ no nĩona 50 cia kũnengera mũrũ wa nyũkwa nĩguo kwenda kwambe kũmenyeke atĩrĩrĩ na hau haragio nĩ aciari aciari mena responsibility nene mũno niĩ ngiuma gwitũ rĩ maimamu anjĩrire atĩrĩrĩ kũu athiĩ nĩkuo kwanyu
no tukorwo na mugogo munene muno guku no ni kuri andu angi watiga guku reke magiginyane yes guku murwanyu kwari ne kuikania reke magiginyane na murigo ria wi kwao yes kindu ukwaritie kahinda kangi tukiambiriria tabarire no ciana itaririzagwo matiririzagwo ni aciari ao na matietikagira kwiririzi Maandiko moigaga thiini wa kiambiriria 2 na kamuraini ga 24 wona mundu agimara marriage yanjagia na divorce wamba goka divorce aciari aku yes na ni wa hakuhi muno ukamba ugatigana nao ukadivorce family ukadivorce na tikuga ate mutiretanagio nao onkorwo ni mwanake taguo tugoka tukaiguithaniria we tondu ni woka na ni wani join guku ni kuo gwitu twambe tutakumathina maria ni wona wendwo kindu kwanyu tondu ni ndiraciarirwo ku recently njira niki kirendeka shughulike ni mwenyewe na ni gugutigira menyamaro ya kundu kuriku guku kwagia gathina we ni wendiriuragia haria mwakinyanira na o mundu akaigananiria muigananirie uria wagirire no kungikorwo gutiri utarani wa muthemba ucio uhoro ucio wa muthuri na mutumia no urehe bara gatandu hatoima riri ndagitari twaria maundu maria mekuo micini yes twaria maundu maria reality ira ikuo kuria micini ri na hau ngukite ngari uhoro wa andu aria me Nairobi na aria me gicagi yes tuge my brother ena mutumia gicagi na twi Nairobi koguo ri mutumia uria ri either aka develop ka attitude ka ati tondu we kou ni ta gwake that is ni ta we riu manager ku guothe tondu ni ukiri kuo koguo ri twakinya ri tondu tingitoka ni twarehe megacukari twarehe mamituka mutu rigi tubeka mugunda twana kanini tubebe twake ni arakiendetie tukagethira twakinya twikuria mucie twakinyite ri ugakoraga ni ara ukaigua ni ngira gaikombe ria mathi akaikoya mbembe ga shopping okire ni agahira tumitu neto mutire kimurehera ni murehire nyukwa no riu ni ngira mwathi ri ni acoka yes mitumu kurehete tano akura iri ndonda na hoya bathiki rutha no ngamurumia oi ndoi to ndari ngira gitindanagira mwakinya ri karwara kora mba kuheo ni muciari ri uyu mutumia ri mutumia muru muno tondu riu ona ri guku ona ne negete gukua mbembe guku negete gukua waru ona ndirahetukira wakenja uguo ndiraigua iga na mathi ndwacea kugera haha tondu raitanga giko wakwanja rwanyita riu ri ni mwakehorogana ruothe tondu uri marima ndi akioga shopping ndati wega tondu akioyaga rutha ndati mukureheire we ni kuiya chere moizi riu ri no mae kunya makate we my brother hikirie moici na nyahagia kina haja kuya ki wera muciriti riri mami no nginya turie mundu riku mundu uyu the kamera asadi kwenda mutikandigire haro wothe ukangurubanitio ku guku mutikamurie mugaikira nacio koguo ri mwathi ri mwa develop ki rumena mwamena mutumia wa murwanyukwa na mwamena riu muya murwanyukwa mberio ku develop hatred tondu riu ri kai my brother ahurukeirwo kai my brother akorogeirwo tondu we ndonaga mutura tu ukugurite ndorayo wa imaku yes wanyita hau na hori tugwika atia tondu uguo niguo kuri matura-ini habari aci matura-ini ni icio uri haha ri tugwika atia tubati ku confront mutumia uyu kana tutige ku confront mutumia uyu tu confront murume ona mutumia ana ukirage makama ng'ombe utuku ya muthe ona mutumia akara ng'ombe ni kabiro ona mutumia ndari handu ara confrontwo ona your brother ndari handu ara confrontwo njugire uhoro wa mihaka hindi ria wahikia mutumia waku ni urabatarania kumuonia mihaka iria tangikira kana atigitwo gicagi
tondu ti ithuĩ tũmwĩkagĩra shopping nĩ mũrũme no magĩrĩire nĩ kũmwĩkĩra shopping no ti ithuĩ na onokorwo kũu rĩngĩ nĩ yũkaga akarugĩra maitũ kana akamũhũrĩra ona nguo that is her will na gĩtĩo kĩrĩa ahete mũtumia ũrĩkũ ũyũ no hau hatinoka atĩ rĩu tondũ nĩekaga maũndũ mau okie tahĩre kĩrĩa tũkire nakĩo no nginyanagia tũgie na kĩndũ tũreta mĩhaka gatagatĩ ka mũciari na ka mũriũ ndingĩkinya haha rĩ nĩ ngũhĩnga maitũ ingĩkinya haha rĩ nĩ ngũrakaria maitũ koguo ndwagĩrĩire nĩ eterera ageni moke na mũthweri oigire atĩrĩrĩ tenda wema nenda zako ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩrĩrĩ weka wega nĩwe weika na maũndũ marĩa mũndũ aneka mothe nĩ makamuma na gũkũ thutha so ĩka wega wega waku ũkwarĩrĩrie wega waku ũtuĩke wa gũgũcungĩra maũndũ na ũguo we mũtumia ũtigĩtwo gĩcagi tiga kũrũga mĩhaka mũtumia ũcio nĩ mũkũrũ na maũndũ mangĩ angĩkorwo namo atangĩenda mũkorwo mũgĩkinyanĩra hau na kĩmũthuri wonaigua ũhoro ũcio athiaga akaũthondeka ndikwenda kũigua atĩ rĩrĩa tuoka tũkĩte gũcerera maitũ nĩwe wĩheaga kũu ti kwĩhe nĩ kũiya eterera maitũ agwĩtĩre mũrigo wake akũgaĩre njĩra ĩno theri nĩ tweheria ene mĩtĩ gatagatĩ-inĩ gaka hatirĩ mwanake ũmwe wambĩrĩire kwambũrũrũka nĩ egũtwĩra nĩkĩ kaĩ mũrũme atamũinũkagĩria hatirĩ mũirĩtu ũngĩambũrũrũka oige nĩ tũkuonana rĩu nĩ tũkuonana nĩ gũkarokire aratuonite ũtukũ nĩ egũtonya mũthenya koguo gũtirĩ biririnda ũngĩrora ũguo biririnda nĩ yathira rĩu haha rĩ hena mbara tondũ rĩu rĩ mũtige confront rĩu gĩcagi acio nyie mwĩ taũni nyie moka na indo no mũkaigua atĩrĩrĩ ona mũtwe marahete rĩ nĩakuire ĩno nĩakuire rĩ na tondũ mũciari ũcio ndakĩrĩ maũndũ mbote rĩ akĩre kwakĩoe no ndanahoya tuwe ndĩgati kuoya nĩ kũiya rĩu rĩ twaruta rĩu nĩegaĩra rĩu ngoria atĩrĩrĩ na tome na mũrũme gũkũ mũciĩ rĩ ithuĩ twoka tondũ hau twarĩ ũhoro wa disconnection ya ciana tondũ haha mwanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mwanjia kũgĩa na white bath mwanjia kũgĩa na njamũkano rĩu gatagatĩ-inĩ kanyu tondũ rĩrĩ we mũkaguo oyaga mũtu wa mami na ndũkĩmũria so nĩwanyita we rĩ atĩ ndaiguire mũtumia aku nĩacokeirie mami ndeto icio nĩ kũhe mwaheo ona kana mũndũ akarũgama kũu nja ndĩraigua gũkũ mũracokeria mami ũrĩa mũrenda thoria njũkĩ ngoria atĩrĩrĩ whom should be confronted nĩ mũtumia kana nĩ mũrũme neo confrontwo no tondũ mũciĩ na mwate mũtikamũrĩro ta icio mũgagĩkunĩke mũthuri na nĩ ndoiga ũguo rĩngĩ mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũ-confront mũtumia wake ambe confront we nĩ aciari ake kana nĩ amũrũ wa nyina ũguo nyina okaria rĩ ũhoro ũcio githĩ ndwaingĩra nginya matũ-inĩ make nĩ nyina ndanamwĩrĩra tũcio mũrũme ho nĩguo era angĩ mema Nairobi nĩ wera na tondũ manyita mwakiri ndenda morie nĩ mũrũ wa nyina rĩ erwo ĩhĩ mũtumia aku ndareka wega 1 2 3 ndagĩrĩirwo kwamba gũthiĩ kwĩ mũtumia agĩrĩirwo kwamba gũthiĩ kwĩ nyina nake nyina akorwo nĩ straight forward nĩ ekũmũtarĩria na njĩra njega na mwĩre ũkĩũria ndeto icio ndũkarũe wambe ũcimenyerere rĩu ũguo mũbira ũrathiũrũrũka ũguo ũgacoka ohe mũciari na mũno mũciari wa mũtumia nĩwe ũhingũraga mwana wake maitho kamwĩra ũndũ ũcio ndingĩenda ũrehe no ti mwega tondũ okoya kĩndũ kĩu rĩ tũtirĩkanĩire nĩ gĩakĩ ona ndoĩ mũgũkĩte na niĩ rĩkũ ũguo nĩ abatarĩte tondũ ndingĩmũima rĩ reke enda kĩndũ rĩ akahoya nuona nĩ kwa mũciari waku na nĩ sawa no reke akahoya tondũ ta rĩu ũguo rĩ niĩ nĩ ndaikarire mĩaka 13 tũrugagĩra riko rĩmwe na maitũ oigire we nĩwe wahika wa mũico koguo ndingĩgwakĩra riko mĩaka 13 maitũ magego make moimĩte tene ũguo ndarĩ na magego na niĩ ndareretwo mũthingi wa gĩtheri
ono muthi ni ndiendete githeri muno ire ngatua gucera gwaku kandugithiria githeri kiega na gitigatinde ikirwo mboga gikarangu uguo ni gikarangu uguo yone rwatinde gikira thubu gitunguru kiingi kiria gitari acid coki ukarange ni ndirire gatheri kau ndirakigua ta ndiraria thaa ici so maito akimenya nie ni nyendete ki githeri no we ndariaga githeri no ni ndoneti uri ungiruga irio icio na ihie o ciothe na muciari waku kana mundu uri urarugira ndakamisi kiria ukurugaga uguo ni ndarugaga mboco mwanya cia maito ngaciohana kamunyore ngacikia thiini wa nyungu giki githeri giakwa gigikihia cia maito na cikahia kamukimira ngamunengera kamito gake akerira nwanyita miaka iyo 13 hatire muthenya oro no mwende twarani na mami thenga hapana tondu ni ndonithio na tukirugagira nyungu imwe kwina mihaka yakwa nie menye uria githeri giakwa gikuhia na akemenya riri atia marahika riu ri matiragitengura nginya ciari riu maratengura nginya ciari mandiko moigaga andu akwa monaga ni kwa gomenyo na directions cia nyumba when you are married you must be a man and a husband of that family ni wagiriwe ni kwira mutumia waku ndikwenda he mutumia na gwendo he mutumia kire tiriri to twenda kumenya horo waru approach ya maundu maya heria kuga na bitika na nyamukano ya ciana ri tondu nikio kwiraga tiriri maita maingi hindiria andu mahika ri na mahikania ri maundu macio maita maingi mamambagiriria hau ni undu hakoko na kirito communication breakdown mutumia akamenyeraga atiriri tondu no wambite gukorwo muhiku mucio wa mbere ri ni agendetwo ni aciari koguo riu ria aciari makamane mamuhe karia iharotira uthie kugura agakiheo karia gikombe getoke 15 akaheo kombe riu ri mwana maikara ageta ciana ta igiri uyu mwana kenake ahikania na akegera mucio wake riu amakimera ati riu eri to ni ugete na hinya na muthuru wake ruta wira ri tutioca kuhe karia turiheaga riu uyu woka undu ucio kia gukenia uyu anyita riu ri ayukagira utuku tondu ng'ombe ya muthuru ciake ng'ombe ici horeri ri agakabago utuku eri agakabago ng'ombe horerete akana tumaye tuhiu turi toro ikauthire kaenda wagwagiririo gakiga tondu ndakimenyaga tondu cirikete iria ri turanyona riria mutumia agiraga kwa neighbor haria nwanyita na mwanake ndakina thina no mutumia ni ndu wakwa kuiganira ri okagira utuku agakama riu muthe yukira akamenyia to ende gutire iria no ri atiri haera turia twitiku no ecokire kinyitwo mukami wa ng'ombe hindi iria icio yetanirwo kwaririo ri ni aciari ri mwanake agitwa ikiro riu mutumia kwira nyitirwo gikama ng'ombe yona biseo eri kuma hindi yo ciana icio ikimenana tondu ni arakanira mukandeka ni anyitwo ni ciana kiroko to baba tiga yutira mukiumene tuona urio kamagango akihiuka na thutha iria kiingira gwake na kajagi kairia riu ri kwambia horo cio gikatia riu ngoria atiriri tukirikirerie to twetha gutiri horo uyu ino agatabara na cama muno wajibura ng'ombe ya muciari utuku riu haha ri ino tubati kumenya approach ati nga tucokie ngwataniro riu in general tucokie ngwataniro na ciana na ciana cio ciene na aciari mucio cio gena harmony niga tuhota gutwarana wega tukirikireria he muciari weraga ciana ciake atiriri mahitia matitagwo mahitia metagwo mahitia magicokerwo mundu ucio akinyitio umenyo wake hau aguthie gukama utuku tondu ni amenyerire kindu gia kuheo na ni aremetwo ni gukura ucio ni mundu utarenda gukura urenda guikara akiheagwo urenda guikara akiheagwo riu horo uyu ni ta kuga atiriri ni turenda kweherera kuhoya
kuma kuhoya yani indo cia gutegemera tondu kindu kiu gia kuheagwo utarutire thithino gititumaga thie ikinya ringi gitumaga uture hau ihoero-ini uguo okorwo ni mundu uraheagwo iria riake amenye chance yake no toria mwana ongaga aciaririrwo mwana ongi agatigithio nyondo kiakinya mundu uyu niambiririe kwihang'ia na muturire wake na niekuona kindu giake na ndugaga uguo hindi nginderaga andu wahota gukorwo wi nyumba ya rumu imwe iri urakoma na nimwambiriria kuongerera andu ona ungithie rumu ya keri ugie na nyumba ina rumu igiri no hota ku accommodate muturire waku tondu Ngai aheaga mundu kuringana na megutha make. Very true. Kuguo ri we urakama iria riene tigana na iria riene angikorwo ni uranyuire miaka ewe rahitukire igana iria riene ethori okuona nawe kagombe gaku nawe wigire na riaku onawe utwarane na maitu uguo aratuiria kuya ukamura surprise karia rucini yes tondu muturire ni ukwenda andu mena methagutha na andu mena discipline ya muthemba utie gwikorwo ati no guikara turaikara tugie na discipline ya muthemba tondu he kindu kimwe itangienda turiganirwo wewe mwanake urahikanire kana we muiritu uhikite ndirenda gukwira ati muthenya wa muthi wina responsibility ya kurera kairetu kau gagatuika gatumia kega na nikaroraga uri ureka wina responsibility ya kurora kamwana kau aciarire na nikaroraga uri ureka uguo ri wana warera kindu kiuru gigutura kindu kiuru ni wa muturire absolutely ati we back stops with you kiria urarera ni kira gukobia na finally mundu ucio ni akenda gwika maundu macio we wekaga tondu uguo niguo we ni we werire we niwe etagwate werire kanua werire na weka wega na ndo ene weika absolutely hena namba ngaturikie nigetha twarie maundu macio no live wandu kwandu no nyendere ingiguka kwanyu tuteithure 0720 71 64 25 na nijue technician witu ni ekiraga namba icio hau although mostly nitukuga ati no urie kiuria giaku thiini wa Divine Television Network no ukomenti hau no ningi no uthie thiini wa page yakwa Reverend Monica Munga wandike message yaku hau nguhi na no tuhote guthie na mbere guteithania maundu mamwe ta maya turaria tukoragwo twandikirwo message ni utuhigagia muno tukamenya maundu maria marathie na mbere na nigetha tugeka kirira tukacacikirira tugaguteithia 0720 71 64 25 kana thiini wa page yakwa thiini wa Facebook Reverend Monica Munga wandike na Ngai ni gukurathima. Absolutely. Thank you so much, Reverend Dr. Monica Munga. Ndino tafadhali no twendete muno ya kubashirira muture na netwali maundu maingi mena kiguni okinya tukacemania ringi oro ha mutambo-ini wa Divine Television Network jetagwo Kongowea Mswahili. God bless you and goodbye. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.